List ya senators kuma Mount Kenya arĩa makorirwo magĩ vote to impeach DP nĩ yarekererio, besides angĩ kuma icigo ingĩ cia bũrũri arĩa magĩkorirwo magĩ vote to impeach DP Gachagua bunga ĩno ya Senate. Na kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magũtongoretio nĩ senator wa kũrĩa Embu, ũrĩa akorirwo agĩikia voti ĩyo ya gũkorwo akĩenda Rigathi egute gĩtĩ-inĩ, agwĩtwo Alexander Mugindi, akiuma among senators a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa makorirwo magĩvote kũmwengutia. Also senator wa Tharaka Nithi, senator wa Meru magũtongoretie list ĩyo ya arĩa makiuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magũkĩendaga Rigathi Gachagua akorwo akiuma. Other senators arĩa makorirwo magĩtongoria in this list nĩ senators a kuma kĩama kĩa ODM, nĩo magĩkorirwo makĩjoin enzao a UDA gũkorwo makiuga atĩ nĩ wega senators metĩkĩre atĩ bunge ya gĩbũrũri nĩ ĩrekire ũrĩa kwagĩrĩire kwengutia Rigathi Gachagua. Edwin Sifuna, senator Nairobi, nĩ agũtongoretie list ĩyo ya arĩa magũkĩendaga Rigathi egute gĩtĩ-inĩ. Twacokire tuona list ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩhahũra andũ mũno. Most of the nominated senators nĩ makorirwo magĩvote to impeach Rigathi Gachagua, kana Rigathi Gachagua akorwo akĩenguta gĩtĩ-inĩ. We know nominated senators, they owe it everything more to the party than to Kenyans, na koguo aingĩ ao makorirwo makĩvote to impeach kana kwengutio DP Rigathi Gachagua gĩturwa-inĩ kĩu gĩake. Na listi ĩno ya nominated nĩ ũgũkĩmona nĩ ta Veronica Maina, nĩ tũkĩũĩ thabarĩ yake gũgĩkorwo akĩrĩ nominated bunge ĩyo ya Senate harĩa yagĩkorirwo ĩgĩkinya. Gloria Orwamba auma among that list, na list ĩyo yagĩkorwo ĩkĩhingwo nĩ Senator Karen Nyamu.